Itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra hinya atumia na mwana wa mũiritu kwĩgatĩra mĩeke ya mathomo na ũtongoria rũrĩrĩ-inĩ rwa ũkabi, ikundi itiganĩte ikoretwo igĩtara atumia gũthara mĩeke ya ũtongoria na kwĩhanda na ũcamba, kuonania marĩ na ũhoti ũcio. Makundi maya maugĩte mĩtugo na ũndũire wa mũkabi nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa maunĩte aingĩ moko, makĩria hoka nĩ gũkinyanĩria iroto ciao cia ũtongoria. Jambo ambalo inatakiwa tufanye kama kina mama ni kujua kwamba nafasi yetu katika jamii ni zaidi ya kukua tu katika jikoni, na kwamba tuna uwezo wa kuweza kukua viongozi. Oho ni maratarĩria bata wa mathomo kũrĩ athuri a rũrĩrĩ rũrũ nĩguo kũmonithia bata wa kũnyita guoko wa airĩtu na atumia magĩe na ũgĩ wa mathomo. Hivyo basi kama shirika tunafanya juu chini kujaribu kuchangia katika kuleta usawa baina ya wanawake na wanaume katika uongozi wa kisiasa haswa hapa nchini Kenya. Kũringana na athuri arĩa marekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ, matarĩrie kũhe mwana wa mũiritu mweke wa gũthoma ithenya-inĩ rĩa kũhikithio tene, arĩ ĩmwe ya njĩra iria mangĩhũthĩra harĩ kũmahe mĩeke ya ũtongoria. Kwa hii jamii ambayo ni ya Maasai, wasomeshe watoto especially wasichana ili wawache kuolewa wakati ambao bado mapema. Gũkĩrĩ ũguo, marahoya thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩkĩrĩre gũthukagĩra atumia mĩeke wathani-inĩ na gũtigĩrĩra mwana wa mũiritu nĩ amũkĩra gĩthomo nĩguo kũgĩa na icoka cia kwĩrũgamia. Nakuta wale viongozi wamesimama kwa sababu hujatoka kwa clan yake, sasa unakosa ile nafasi kwa sababu ya culture na clans. Hizo vitu zote zinafinyilia mwanamke. Tuna matumaini ya kwamba pale mbele tunapofika hata 2027 tutaweza kuona wanawake wengi wamejitokeza na wanawake wengi wamepata nyadhifa za uongozi ili tuone maendeleo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha.